Musa agĩgĩta Isiraeli othe akĩmeera atĩrĩ, nĩmuonete maũndũ mothe marĩa Jehova ekire Firaũni, o na ndungata ciake ciothe, o na bũrũri wake wothe, o kũu bũrũri wa Misiri. Mũkĩmeyonera na maitho manyu, o mageria o mageri o magerio manene marĩa mweyoneire na maitho manyu, o na ciana, o na maũndũ manene ma kũgegania. No rĩrĩ, o na ũmũthĩ Jehova ndarĩ amũhe ngoro ĩkũmenya maũndũ, na maitho ma kuona, na matũ ma kũigua. Na niĩ ndũire ndĩmũtongoragia mĩaka 20 werũ-inĩ, nacio nguo cianyu itigana kũmũtuĩkĩra mwĩrĩ, kana iratũ cianyu ikĩmũtuĩkĩra magũrũ. Matigana kũrĩa irio iria cia ndũire, kana mũkĩnyua ndibei, kana kĩndũ kĩrũrũ gĩa gũtũma mũndũ arĩĩo, nĩgetha mũmenye atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu. Na nĩ hĩndĩ ĩrĩa mwakinyire kũndũ gũkũ, Sihoni mũthamaki wa Heshiboni o na Ogu mũthamaki wa Bashani makiuma nĩguo moke tũhũrane mbaara nao, na tũkĩmatooria, tũkĩmatunya bũrũri wao, na ithuĩ tũgĩkĩũheana ũtuĩke igai rĩa Areubani na Agadi o na nuthu ya mũhĩrĩga wa Amanase. Tondũ ũcio maũndũ ma kĩrĩkanĩro gĩkĩ marĩa mũhetwo ũhoro wamo mamenyagĩrĩrei na mũmekage, nĩgetha mũgĩe na ũũgĩ wa gwĩkaga maũndũ mothe mega. Ũmũthĩ nĩmũrũgamĩte haha mbere ya Jehova Ngai wanyu, inyuothe anene anyu, na mĩhĩrĩga yanyu, na athuri anyu, na nyabara anyu, naguo ũguo nĩ ta kuuga arũme othe a Isiraeli, hamwe na ciana cianyu, na atumia anyu, o na andũ a kũngĩ arĩa matũranagia na inyuĩ, o kũu irarĩro-inĩ cianyu, o na marĩ a kuuna ngũ, o nginya a gũtaha maĩ, nĩgetha ũgĩe ho kĩrĩkanĩro gĩkĩ Jehova Ngai waku ekũrĩkanĩra nawe, o na ũhoro-inĩ wake kũrĩa Jehova Ngai waku egũkwĩra ũmũthĩ na mwĩhĩtwa, nĩgetha agũtue rũrĩrĩ rwake we mwene na ma o ma, na ningĩ nĩguo atĩ ha ũhoro waku agũtuĩke Ngai waku kũna, o ta ũrĩa atuĩkire, na ningĩ o ta ũrĩa erire mathoguo Iburahĩmu na Isaka na Jakubu na mwĩhũtwa. Na ningĩ atĩrĩ, ti inyuĩ inyuiki ngũririkana kĩrĩkanĩro gĩkĩ na inyuĩ, o na ngamwĩrĩra ũhoro ũyũ na mwĩhĩtwa. No rĩrĩ, mũndũ wothe ũrĩa ũrũgamĩte haha mbere ya Jehova Ngai witũ hamwe na ithuĩ ũmũthĩ, o na ũrĩa ũtarĩ haha hamwe na ithuĩ ũmũthĩ, marĩ oho mohoro-inĩ macio. Nĩgũkorwo nĩmũũĩ ũrĩa twatũire bũrũri wa Misiri, o na ũrĩa twathire tũgĩtuĩkanĩria mabũrũri maya ndũrĩrĩ-inĩ makorire mũrĩ njĩra. Na nĩmuonete maũndũ marĩa me thaahu mũno ma andũ acio, na mĩhianano yao ya kũhoya, nayo nĩyo indo cia mĩtĩ, na cia mahiga, na cia betha, na cia thahabu iria ciarĩ thĩinĩ wao, nĩgetha thĩinĩ wanyu ũmũthĩ hatikagĩe mũndũ mũrũme kana mũndũ wa nja, kana andũ a nyũmba ya kana andũ a nyũmba ĩmwe, kana andũ a mũhĩrĩga ũmwe ũhũgũrĩtwo o ngoro ĩgatiga kũrora Jehova Ngai waku, atĩ naguo athiĩ agatungatĩre ngai cia ndũrĩrĩ ciao, nĩgetha thĩinĩ wanyu hatikagĩe na mũri wa mũtĩ ũgũciara maciaro marũrũ marũrĩte o ta nyongo. Na gũkinye atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa ekũgĩa ciugo cia kĩrumi gĩkĩ, egathĩrĩrie na ngoro yake oige atĩrĩ, niĩ nĩngũgĩa na thayũ, o na ndathiĩ na mĩthiĩre ya ũremi na ngoro yakwa, ninanĩrie kĩrĩa kĩigũ na kĩrĩa kĩũmũ hamwe. Mũndũ ũcio rĩ, Jehova ndakamũkirĩra, no makĩria marakara ma Jehova o na ũiru wake nĩmagatogerera mũndũ ũcio okĩrĩrwo. Nacio irumi ciothe ciandĩkwo ibuku-inĩ rĩrĩ imũcokerere, nake Jehova ahure rĩtwa rĩake rĩehere gũkũ thĩ mũhuro wa igũrũ. Ningĩ Jehova amũre mũndũ ũcio Amũthengie mĩhĩrĩga-inĩ yothe ya Isiraeli agwatwo nĩ ũũru o ta kĩrumi o ta ũrĩa irumi ciothe itariĩ cia kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩandĩke ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa watho. Na rĩrĩ, ha ũhoro wa rũciaro rwaku rũrĩa rũgacoka gũka thutha waku, naruo nĩruo ciana cianyu iria igacoka kwarahũka, o na mũgeni ũrĩa ũkoima bũrũri wa kũraya, andũ acio rĩ mona ũrĩa bũrũri ũcio ũhũrĩtwo na mĩrimũ mĩũru o na ndwari iria Jehova agatũma irwarwo, na ũrĩa bũrũri ũcio wothe ũgatuĩka ũbiriti mũtheri wa cumbĩ o na kũhĩa gũtheri, o na atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩhandwo kuo kana gĩciare, na ningĩ gũtirĩ nyeki ĩngĩmera kuo o na atĩa, na atĩ ũhoro waguo ũtariĩ o ta ũrĩa kũng'aũranio gwa Sodomu na Gomora na Adima na Zeboimugi mwatariĩ, namo nĩmo matũũra marĩa maanirirwo nĩ Jehova nĩ ũndũ wa marakara o na mang'ũrĩka make. Hĩndĩ ĩyo andũ acio, naguo ũguo nĩ ta kuuga ndũrĩrĩ ciothe, ndũrĩrĩ ici ciothe ikiuge atĩrĩ, hĩ, ĩ hihi nĩkĩĩ gĩatũmire Jehova eke bũrũri ũyũ ũguo? Ningĩ rĩ, gĩtũmi kĩa marakara maya mahiũ ũũ nĩkĩ? Hĩndĩ ĩyo andũ magĩcoke moige atĩrĩ, nĩ ũndũ nĩ matigire kũrũmia kĩrĩkanĩro kĩa Jehova Ngai wa maithe mao kĩrĩa arĩkanĩire nao hĩndĩ ĩrĩa amarutire bũrũri wa Misiri. Magĩthiĩ magĩtungatĩra ngai ingĩ, magĩciturĩria ndu, magĩcihoya, nacio ngai iria matamenyete ũhoro wacio na iria itamahete. Ũndũ ũcio nĩguo watũmire marakara ma Jehova makane mokĩrĩre bũrũri ũyũ, nĩguo aũrehere irumi ciothe iria ciandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩrĩ. Ningĩ Jehova, tondũ wa marakara ma mang'ũrĩka o na ma mathũgũta manene macio arĩ namo, akĩmamunya, akĩmaruta bũrũri ũcio wao, akĩmaikia bũrũri ũngĩ, o ta ũrĩa gũtariĩ ũmũthĩ. Hitho ciothe nĩ cia Jehova Ngai witũ, no rĩrĩ, maũndũ marĩa maguũranĩrie nĩ maitũ o na ma ciana citũ nginya tene o na tene, nĩgetha gũtikage mũndũ, nĩgetha twĩkage maũndũ mothe ma watho ũyũ. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Ngũgana mawĩko make ũcio mũrori wakwa, anjuge we nĩanjiganĩte, nĩahete thayũ kũna, anyendire rĩrĩa iteyũĩ, ndeonaga itarĩ bata, akĩninĩra kĩeha ngoro, agĩtũma njongarare. Ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ, ona ingĩaga ũtonga mũingĩ, ndĩna Jesũ ndĩ sawa. Tũigue tũgĩthomerwo ithomo rĩa kerĩ. Ithomo ritũ rĩa kerĩ tũkuona Ahibirania 6 kwanjĩrĩria 13 gũikũrũka. Ahibirania 6 kwanjĩrĩria 13. Amu-rĩ, hĩndĩ ĩrĩa Ngai erire Ibrahimu irĩkanĩro, tondũ gũtiarĩ ũngĩ mũnene kũrĩ we wa kwĩhĩta nake, nĩehĩtire akĩgweta we mwene, akiuga atĩrĩ, kũrathima nĩngũkũrathima, ona ngũthegeye gũgũthengeria mbeũ. Na no ta ũguo Ibrahimu arĩkia gũkirĩrĩria ategũthethũka-rĩ, agĩkĩhingĩrio ũhoro ũcio erĩirwo. Tondũ rĩrĩ, andũ mehĩtaga makĩgweta ũrĩa mũnene kũrĩ o, no hĩndĩ ĩrĩa mekũkararania-rĩ, mwĩhĩtwa wa gwĩkĩra ũhoro hinya nĩguo ũinaga ngarari o kũnina. Ũguo no taguo Ngai ekire rĩrĩa endete kuonania o makĩria kũrĩ andũ arĩa matuĩtwo a gũkagaĩrwo maũndũ marĩa eranĩire, atĩ ũrĩa acirire gwĩka ndũngĩgarũrũkĩka, agĩtũtonyia ũhoro-inĩ ũcio na kwĩhĩta mwĩhĩtwa, nĩguo atĩ tondũ wa maũndũ merĩ matangĩgarũrĩka, o marĩa matangĩhoteka, Ngai ahenio nĩmo. Ithuĩ arĩa tũtũire handũ ha ithuĩ arĩa tũtũire handũ ha kwĩhitha tũmagerio-inĩ mũno, nĩguo twĩgwatĩre kĩĩrĩgĩrĩro o kĩrĩa tũigĩirwo mbere itũ. Na kĩĩrĩgĩrĩro kĩu-rĩ, twĩnakĩo tarĩ nanga ya roho, nakĩo nĩ nga ya kwĩhokeka, na nĩ kĩrũmu, na nĩ gĩtonyete o kũrĩa thĩinĩ mbarĩ-inĩ ya gĩtama kĩrĩa kĩnene, o kũrĩa Jesũ atonyire nĩ ũndũ witũ, e mũtũtongoria atuĩtwo mũthĩnjĩri Ngai mũnene o nginya tene, o ta ũrĩa Melisedeki atariĩ. Icio nĩ ciugo cia Ngai. Kwaya, gocai Mwathani na rwĩmbo.